Tũgĩthathaũra magathĩti. Thacio gwa nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 23 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana na nĩ mweri 27 mweri-inĩ wa gatatũ. Reke tũrore nĩ marĩkũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Maria mare gazetini ya Taifa Leo. Waitito kusalia jela kwa mwezi. Baba yao atasalia jela kwa mwezi kabla koti kuamua ikiwa itamwachilia au la. Pigo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Mahakama ya rufaa yafuta kwa muda uamuzi kuhusu ufadhili. Nilipoteza jamaa watano Shakahola. Shahidi asema Makenzi aliongoza ndoa ya wazazi wake kabla ya kutoweka msituni. Ruto ahitaji ngalawa ya siasa inayoyumba. Uamuzi wa koti utafanya polisi kutotumia bunduki kuhujumu haki ya raia. Waliohasiriwa maandamanoni wanafaa walipwe. Fidia hii inafaa kuwaendea wale ambao waliandamana baada ya matokeo ya uchaguzi mkuu wa 2022. Pia watu ambao walishiriki maandamano ya Gen Z mwaka jana na kupoteza wapendwa wao au kujeruhiwa wanafaa kulipwa fidia. NTSA ijizatiti kuadhibu wanaokiuka sheria za trafiki. Ruto achunge ulimi akizuru mlima Kenya. Russia na Ukraine wakubali kusitisha mashambuliano. Karatathi kabere gachorwo bisha ya munene wa bũrũri President William Ruto gakandĩkwo na demo nene acheza pata potea. Hatua ya Rais William Ruto kufanyia mabadiliko baraza lake la mawaziri mara ya 3 katika muda wa chini ya miaka 3, ambapo alimpiga kalamu waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi, imemsawiri kama anayebahatisha kufanya serikali yake kufanikiwa. Rugano ruru kandĩkwo karatathi-inĩ ga kerĩ na macio na mangĩ maingĩ makandĩkwo thĩinĩ wa ngathĩti ya Taifa Leo. Haya, gatheti-inĩ iria ndĩnacio rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1, Ruto's blue-eyed boy, na mbica ĩrĩa ĩhaha ũretwo blue-eyed boy wa President William Ruto nĩ minister ũrĩa ũrathire gũtuĩka minister wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale. Blue-eyed boy nĩ kuga mwendwa wa President William Ruto, nĩ mũndũ marutanĩtie kũraya, aya nĩ andũ me ndũgũ na nĩ ndũgũ ĩmatĩte. Ngathĩti ĩno rĩga Adan Duale na President William Ruto, aya nĩ makoretwo marĩ aruna mĩaka mĩingĩ, na ngathĩti ĩno gagĩtũtarĩria kũrĩa marutanĩte, kũrĩa makinyanĩtie na kũrĩa maroranĩtie maũndũ macio mothe me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation o kiugo kĩmwe tu showdown kana nditimũrano kana mũng'eng'ano. President William Ruto nĩ abutĩte minister wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi wĩra, na amũbutĩte o hĩndĩ ĩno abangĩte thabarĩ gũka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ũyũ nĩ ũndũ oro ũngĩ ũroneka ũgũka rĩu ningĩ kũritũhĩria president thabarĩ ĩno. Mount Kenya nĩ kũndũ gũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ mategũthiĩ wega. Andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ makoretwo na mateta, nĩ makoretwo mena manuguno nĩ ũndũ wa kuona andũ nĩ makoretwo magĩikio nja wa gĩthirikari. Rĩu ningĩ Wede makoto na matata macio. Justin Muturi ni akĩbutwo na gũtuĩka gaka nĩ kaũndũ karagĩtanyĩtwo. No kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩkũrehe showdown, nĩ gĩkũrehe nditimũrano ya ĩmwe kwa ĩmwe na ũrĩa warĩ deputy wa Rigathĩ Gachagua, tondũ ũrĩa wamũrĩtwo kuoya ithenya rĩa Muturi nĩ MP wa kũrĩa mwena wa mbere. Ũguo nĩ kuga Geoffrey Ruku, ũguo nĩ kuga kũhota gũkorwo na nditimũrano hĩndĩ ĩrĩa tũgũgĩkorwo na by election gĩthurano kĩnini gĩa gĩcigo kĩu nĩgetha tũgĩcagũre andũ acio magĩcagũre MP wao. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩrehe mũng'eng'ano wa ĩmwe kwa ĩmwe. Ngathĩti ya People Daily, Ruto eats his men. Gatheti no raiga President William Ruto ni athiete na bena kuhibita na gutanuka andu ake ara matanuka pole pole, kana hiyo na no tugira matanuka haraka haraka. Ni akoretwo agithija o mwena ya rathija ni aruna ake akaruta omwe kiugo agathija na andu aya ni aria mamwikeire kabini nene muno aya arakorwo githija kana aya arokirira ni ara mamwikarire gite kia utongoria ambiriirie na Gachagua agicokerera ndende nyiro na kiri kia MPs uririkana ni andu ara mathiurukite gicigo-ini kia Mount Kenya makimwikira kabini neno kabini niyo yacokire kumwikarire gite-ini kia president. Riu ni Muturi uria onake wekite maundu manene muno maguteithia William Ruto nigetha oe gite kia utongoria wa bururi wa Kenya, onake ni ahibititwo. Ngathĩti ĩno rega President William Ruto akoretwo agithija umwe kwa umwe aria mamwikire kabini. Actually no tuge aria maragunĩka mũno thirikari-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ aria marĩ ang'ethanĩri yake, tondũ andũ a Raila Odinga rĩu nĩo makĩrĩ na magetha marĩa mega thirikari-inĩ ya President William Ruto. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.
na ngwabereria na kurikiria ndeto iratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation. Muthia President William Ruto nĩ afutĩte wĩra minister wake wa ũtungata wa mũingĩ JBM Muturi. Ona gũtuĩka ũyũ nĩ ũndũ kũratuĩka atĩ ũgũka kũritũhia thabarĩ ya President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Muturi arafutirwo wĩra na gĩtĩ gĩake kĩraneo MP wa mbere North wĩtagwo Geoffrey Ruku. No ririkane erĩ Muturi na Ruku nĩ andũ moimĩte kĩama-inĩ kĩa DP. No haha rĩu nĩ kuga kĩama gĩkĩ kĩa DP kũrĩa bunge nene rĩu gĩtirĩ na mũndũ tondũ ũyũ Ruku nowe MP wa mũmwe tu athurĩtwo na kĩama kĩa DP. Na ho nĩ kuga atĩ Ruku aroka kũneo gĩtĩ kĩa mũnene wake kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa DP. Koguo Ruku aroya gĩtĩ kĩrĩa kĩranetwo mũnene wake kĩama-inĩ. Ũndũ ũngĩ haha ũgwĩkĩka nĩ atĩ President William Ruto nĩ athondeka nditimũrano ya ĩmwe kwa ĩmwe na Rigathĩ wa Gachagua ithurano-inĩ nini cia gĩtĩ gĩkĩ kĩa Mbeere North. Mbeere North nĩ ĩmwe ya constituencies nini mũno iria ciĩtirĩtie rũhuho rũnene rwa UDA gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. DP na gĩtĩ kĩngĩ kĩmwe tu kĩũrĩa thĩinĩ wa bunge ya Senate, Senator wa Embu wĩtagwo Alexander Mudiga aingĩrĩte na kĩama gĩkĩ kĩa DP. Kwamũrwo kwa Ruku nĩ ũndũ ũrokĩte oro rĩmwe ũtatanyĩtwo tondũ mũhuhu nĩ ũrakoretwo ũkiuga atĩ Muturi nĩ nĩ egũbutwo wĩra no gĩtĩ gĩake nĩ kũratuĩka gĩgũkorwo gĩkĩnengerwo nĩ Kĩvuti ũrĩa warĩ senator wa mwena wa Embu. No Kĩvuti na Muturi nĩ andũ a rũrĩra rũmwe, nĩ andũ a nyũmba ĩmwe hihi no korwo nĩkĩo atanakĩneo gĩtĩ gĩkĩ. Ruku akĩamũrwo mararĩ hamwe na Deputy President Kithure Kindiki makĩrora project ya irrigation. Ĩno nĩ project ya ciringi mirioni 258 ĩrĩa ĩtagwo ya Kanyua Bora. Nĩ kũratuĩka atĩ Deputy President arathiĩte tondũ nĩ aramenyaga Ruku nĩ egũkorwo akĩamũrwo. No ĩno project maroigaga mathiĩte kũrora ũririkane ĩno nĩ project ya kĩtwo na ĩkarĩkio biũ nĩ Uhuru Kenyatta. Mogarũrũku-inĩ mangĩ ma gĩthirikari Adan Duale ũyũ nĩ athamĩtio oro rĩngĩ akarutwo kwa mĩtitũ akarutwo kwa environment agatwarwo thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na akĩrora arĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ wĩtagwo Deborah Barasa akoya ithenya rĩake kũrĩa kwa environment. Ũguo aya nĩ gũcenjanio maracenjanirwo. Barasa ona ndanaikara thĩinĩ wa ministry ĩno aikara o kahinda ka mĩeri 7 na thikũ cigana ũna. Mateta thĩinĩ wa ministry ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ makoretwo me maingĩ mũno nĩ ũndũ wa mĩtaratara ĩtakinyanĩire. Mũtaratara ũmwe ũkoretwo ũkĩngũrũkia Kenya nĩ mũtaratara wa SHA. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Barasa ona agĩũka kuoya ministry ĩno nĩ ministry yarĩ na mathĩna. Mbere yake nĩ harĩ na Susan Nakumincha ũrĩa nake wabutirwo thutha wa mĩrũrũngano ya Gen Z ĩrĩa yarĩ ya mwaka mũthiru mweri-inĩ wa gatandatũ. Hannah Cheptumo nake nĩ amũrĩtwo gũtuĩka minister wa gender. Cheptumo ũyũ ararĩ mũtumia wa senator wa Baringo ũrĩa wakuire wĩtagwo William Cheptumo. Mbere nĩ harĩ na Stella Langat nĩ amũrĩtwo gũkorwo akĩoya gĩtĩ gĩkĩ kĩa minister wa gender. No bunge nĩ yacokire kũmũrega ĩkiuga atĩ ndakinyanĩire. Muturi na President William Ruto gathĩti nĩ gatarĩria aya nĩ andũ moimanirwo oro kahinda. Muturi nĩ gũtuĩkaga atĩ arakarire biũ hĩndĩ ĩrĩa mũriũ wake wĩtagwo Leslie Muturi anyitirwo mĩgwate na gwĩcoka kumbũka atĩ anyitĩtwo mĩgwate nĩ abithaa gĩthirikari. Na maya nĩ maũndũ mekĩkĩte arĩ o Attorney General wa bũrũri wa Kenya. Kuma hau nĩ gũtuĩkaga atĩ nĩho Muturi acokire kũng'atheria na agĩcoka kũrakara mũno. No thĩna nĩ wokire tondũ Muturi ona Attorney General mũndũ mũnene mũno thirikari-inĩ nĩ ageretie mũno gwetha mũriũ wake na ndamuone na agĩcoka kũheo ndeto atĩ NIS nĩo manyitĩte mũriũ wake na makamũhitha. Ahũrĩra mũnene wa NIS Nordin Haji ũyũ nĩ aregire kuoya thimũ ciake na Muturi aga biũ ũndũ wa gwĩka. Nĩ athire nginya thingira-inĩ wa iregi kũrĩa akorire President William Ruto na akĩmwĩra maũndũ ũrĩa maikarĩte. President nĩ gũtuĩkaga nĩwe woire thimũ na akĩhũrĩra Haji na hĩndĩ ĩyo Haji nĩguo acokire gwĩtĩkĩra akiuga nĩma nĩo manyitĩte mũriũ wa Muturi. President akiuga arekererio na President agĩcoka kwĩra Muturi ũkĩra wĩinũkĩre mũrũguo nĩ egũcoka kũinũka na noguo gwathire. President ahũra thimũ ĩyo mũriũ wa Muturi noho gũtuĩkaga atĩ nĩ arekereirio. No Muturi hĩndĩ ĩyo naririe ndeto icio akirire nacio ona gũtuĩka ndeto nĩ ciugaga kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo agĩire mathirĩ na akĩigua nĩ akunyanĩirwo nĩ andũ arĩa makoretwo mena o thirikari-inĩ. Marakara make maratũire makirĩte macokire kuonekana thutha-inĩ. Thĩna wacokire gũka kana kumĩra mathiko-inĩ ma mũriũ wa Lene Kivuti. Hĩndĩ ĩyo Muturi nĩ anengeretwo ndũmĩrĩri ya macaka ya President William Ruto na andũ nĩ macokire kuogereria na makĩgiria athome ndũmĩrĩri ĩyo. Nĩ gũtuĩkaga atĩ Muturi nĩ acokire kũgoromokerwo ũru mũno nĩ andũ anene thirikari-inĩ. Ona gwĩkinya handũ akĩambĩrĩria gũkĩrĩrwo na akĩrwo atĩ nĩwe wathogetie andũ nĩgetha marege kwamũkĩra ndũmĩrĩri ya President. Mathiko-inĩ macio Muturi nĩ arĩtie ndeto ĩno ya ũnyitani wa mĩgwate tondũ gaka nĩ kaũndũ kehĩrĩirie hĩndĩ ĩyo arũgamaga gũthoma ndũmĩrĩri ĩyo yaregetwo ya President. Kaũndũ gaka nĩ kehĩrĩirie ona hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na mwanake wanyitĩtwo mĩgwate kũrĩa mwena wa Embu. Koguo andũ a Embu makĩrĩ na marakara hĩndĩ ĩyo. Thirikari hĩndĩ ĩyo nĩguo yakoretwo ĩkiuga atĩ ndiũĩ maũndũ maya ma ũnyitani wa mĩgwate na thirikari nĩ yoigaga atĩ ndĩramenya andũ arĩa maranyitana mĩgwate.
no muturia ndoga makwaria ni oretie thirikari kiuria kimwe akiria thirikari muroiga mutio ino ranyitara migwate no ngio gukimenya na wira wao gitirini wanyu ndetwe githoka muno thutha ucio tondu nirio muturi acokire kuhithurania uria mwana wake anyititwo migwate no uria acokete guteithio ni president no uria gwacokete kubuka ati murio wake anyititwo migwate ni ruhonge rwa NIS haha niho muturi mora ni irofio na president William Ruto na magicoka kuranwo na andu aria angi tungiuga mari aruna ake na andu anene muno thirikari-ini no kwa hiuha muturi ni oigite ndaramaka kubutwo wira na akiuga ndegwitikira gukirio na guoya wa kubutwo wira hindi ria ciari bururi-ini wa Kenya no bu maroiga tondu ciana ciao no ciathia na mbere na kunyitwo migwate na mutino ni ati andu amwe manyitwo migwate macokaga kuoneka moragitwo kuma hindi yo muturi ni akoretwo agitheca thirikari o ihinda kwa ihinda na ica ikuo president nake ni aramuthecete na akoiga ati muturi ona hindi ria ari Attorney General ati ndemenyaga na gutiri undu wigie wira aharanagia hindi yo president ni aroigite ati muturi ni watumite uthondeki wa kigina gia Gĩithĩramu gitagwo wakfu gĩciarithirio no muturi ni aracokeirie president atekubucia aroiga miario ya president aramitite cheap talk gikire kiundu kironanagia aya ni andu moranitwo biu na aroiga ana ratariria maundu maria hotete gukinyaniria na maria hotete gwika megi kigina giki gia Gĩithĩramu Attorney General na koiga ono ria hotete gwika wabici-ini yo no ria cokire kuhonokeria thirikari ciringi makiria ma bilioni 17 oguo kubutwo kwa muturi ngathĩti-inĩ gatariria gaka ni kaundu karatanyitwo ni akibutĩtwo wira na ithenya ria kirikanio muruna wake o wa gicigo giki kia mbere ngithie na mbere na maria me ngathĩti-inĩ ino ya Daily Nation kwe ofitha kana tuga muborithi wa Kenya wi Haiti utaramenyeka kuri ari ni kuratwika ati afitha uyu arari gikundi-ini kia afitha aria mari mathie kuhatuna ngari ya mbirarũ yagwite mutaro ngari ino ya patrol kuratwika ikigwa yagwire mutaro na igikwama aya magicoka gutwika ati ni meguthie kumikwamura mutayo royo ngari ino yagwite riu ne kuneciriria ati wari mutaro wa kwenjwo ni ekina aria makoretwo makiagagia bururi wa Haiti na ngari ya borithi ya Haiti niyo yagwite mutaro kwoguo yagwa mutaro ni macokire gwitia uteithio yahata mutaro-ini metiri uteithio wa afitha aria marutaga wira rungu rwa mubango wao gitire na uteithio wa Haiti mission ire etagwo ya MSS uyu niguo mubango uria borithi a Kenya makoragwo magitungata borithi acio hamwe na a Kenya niguo macokire gutengera guteithia borithi acio a Haiti matumeirwo ngari igiri nditu cia kijeci no thina ni wagiria tondu ngari imwe kuratwika ino yareketie gateithanie ngari imwe kuratwika ni guthuka yathukire newe nginayo ikigwa mutaro-ini oro ungi giki ni kiundu kironania ino ndiari mitaro oro guo ino ni mitaro yenjetwo ni mitu ino ikoretwo iking'ethanirwo nayo bururi-ini wa Haiti ino ngari ya hata ino yu ya na muborithi wa Kenya aya mathia guteithia koguo ngari ino ya hata borithi aria mari thiini ni kuruga marugite nja na marugite nja nigetha mone uria mangika mone kana no mahote kuhatura ngari iyo yao na kumbe uyu wari mutego wa itoi ici itoi ici kuratwika cianjete mutano na ikehitha hau hakuhi ciithaite wega na matharaita borithi moimanja nigetha marore ngari uria mangimihatura ni kuratwika niguo macokire kuhithukirwo ni itoi ici na makihithukirwo na njira njuru muno itoi ciakire na matharaita gutire ndeto nyingi ciigithariko ino irutitwo no ni kwiretwo ati kuma hindi iyo muborithi uyu wa Kenya ndari onekana kwina guoya munene muno tondu waigua andu ni gutharikirwo matharikirwo na he mundu mwe utonekanite giki ni kiundu kirekira andu guoya ni kureketio timu cia gwetha muborithi uyu wa Kenya no bado kuratwika nginyagia thaa icio gudari aramenyekana kuri ari tayari muborithi umwe wa Kenya ni orageirwo kuri Haiti ni ura wathikirwo kuri mwana wa Kajiado no yo arathitwo mutwe kuri February 23 no ni gucokete gukaubuka ati gutire na ndeto cia muborithi ungi urageirwo kuri bururi wa Haiti uyu wathikirwo Kajiado gwatwikaga niwe wani wa mbere kuragwo ndeto nene gati mission ino ya Haiti ni mission yegite na mathina ni undu wa wagi wa mbeca Donald Trump wa kuri America ni atinirie uteithio munene uri wa America maheanaga wa kibeca hindi regirirwo wabici-ini okire ahingithitie dola milioni 13 cia uteithio wa America kuri mission ino ya Haiti na maundu maya ni macokete gucungiriria mission ino gukorwo na mathira ni kuratwika mission ino ya gukorwo igituo mission ya uigi wa thayo bururi-ini wa Haiti no mabũrũri ta Russia mabũrũri ta China ni maraiga matikuyukia ndeto teo tokehoka muborithi ucio ni gukioneka kiri oro thayo hinda-ini riu ndeto njega ni ati mukenya uratwirirwo kinyonga kuria Saudi Arabia ahota gukorwo akirekererio indukire mundu uyu etagwo Bertrand Munyako ni kuratwika ati Munyako ahota gukorwo akirekererio thutha wa Kenya kuhoya uteithio wa gikundi gitagwo Muslim World League Munyako ni uyu ni atwirirwo kinyonga ni undu wa njuragano na gaka ni kaundu gekikite tene mwaka wa 2012 ni gutwikaga ati ni magire na bara na mundu wa bururi wa Yemen hindi yo me kuria Saudia na makirwa akimu
makamuraga no nĩ gũtuĩkaga atĩ kũringana na watho Munyako ndangĩoragirwo mwana wake mũnyinyi atakinyĩtie mĩaka 18 arĩ na mwana mũnini Saudia kũratuĩka ũngĩtwĩrwo gwĩtwo no korwo wĩna mwana mũnyinyi wambaga kũigwo mũhohio nginya mwana ũcio waku agũthe mĩaka 18 gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩambire kũmũiga mũhohio mwana ũcio wa Munyako nĩ agĩcokire gũkinyia mĩaka 18 na gũtuĩka atĩ Munyako nĩ egũitwo nerĩtwo nĩ egũitwo mweri 15 mweri-inĩ wa gatano mwaka mũhĩtũku thutha wa gũikara njera mĩaka 13 no he ũndũ ũngĩ wekĩkire hĩndĩ ĩno arĩ njera family ya Yemen yo nĩ oigĩte atĩ no ĩtĩkĩre mbeca Saudi Arabia ũngĩũraga mũndũ no wĩtĩkĩrio kũrĩha mũndũ ũcio mbeca ciĩtagwo cia thakame kana blood money koguo family nĩ yetĩkĩrĩte ĩgacoka gũtuĩka no ĩtĩkĩre mbeca angĩkorwo nĩ ekũruta mbeca no nĩ gũcoka kwĩrwo atĩ waga mbeca icio no gwĩtwo ũgwĩtwo gũgĩtuĩka Munyako nĩ ekũrĩha rial mbeca cia kũrĩa Saudia mirioni 3.5 icio nĩ ta ciringi mirioni 120 mbeca cia Kenya no mbeca ici nĩ gũtuĩkaga atĩ nĩ ciagĩte tondũ harambee gũkũ Kenya kuonekanĩte mirioni 12 no rĩu kunatuĩka atĩ ndeto njega nĩ atehota gũkorwo akĩrekererio tondũ rĩu aya metagwo Muslim World League nĩ marateithĩria kana nĩ marateithĩrĩirie ũrĩa mbeca ici ikũrĩhwo na mbeca nĩ irĩhĩkĩte mũndũ ũyũ ahota gũkorwo akĩrekererio inũkĩre bũrũri-inĩ wa Kenya kũngĩ nakuo Ferdinand Waititu nĩ egũthiĩ na mbere na gũikaranga njera tondũ DPP nĩ aregete itũmi ciake cia appeal na mĩbango yake ya kwamba kũrekererio na bodi hĩndĩ ĩno arathiĩ na mbere na maũndũ maya ma appeal Waititu mbere nĩ ũkũririkana nĩ aregeirwo kũrĩ ihoya rĩake rĩa kũrekio na bodi na akĩrwo atĩ ndaheanĩte itũmi njiganu hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa oigĩte atĩ nĩ arwarĩire mũno njera arekererio nĩgetha akorwo akĩheo ũrigiti akĩrwo ona njera nĩ kũrĩ thibitarĩ rĩu no kũgeria arathiĩ na mbere na kũgeria onekana nĩ ekũrekio na bodi no nĩ kũgĩte na thĩna DPP akoiga cira wa Waititu nĩ mũtwe koguo athiĩ na mbere na gũikara thĩinĩ ona akĩendaga gwĩka maũndũ maya ma appeal rĩu cira ũyũ wikĩtio o nginya April 23 nĩ kuga mweri ũyũ ũngĩ mũgima Waititu nĩ egũthiĩ na mbere na gũikara njera na ona gũtirĩ na ũma wĩho atĩ ona hĩndĩ ĩyo nĩ agakorwo akĩiguĩrwo maũndũ ma Waititu marathiĩ na mbere na kũritũha nduma yake rathiĩ na mbere na gũcingimana Waititu rĩu njera kũrĩa Kamiti nĩ arutirwo industry agĩtwarwo kũrĩa Kamiti na Kamiti nĩ njera ya imwe iria nditũ mũno bũrũri-inĩ wa Kenya ohetwo nĩ gũtuĩka atĩ nĩ amũkĩrĩte mahaki ma ciringi mirioni 25 gavana wa Kiambu County na nĩ gũtuĩkaga atĩ amũkĩrĩte mbeca ici akiheana tenda ya waki wa barabara gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation rĩu thirikari nĩ ĩhotanĩte igoti-inĩ ndeto-inĩ ĩgiĩ model ya gĩthomo kĩa university thutha wa igoti nĩ apio kweheria mũkana ũrĩa ũrarĩho wa igoti inene nĩ kuga atĩ mathĩna marĩa aciari na arutwo makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa arutwo maroigaga atĩ me thĩinĩ wa model ĩno nĩ kuga mathĩna macio no megũthiĩ na mbere na nĩ kuga thirikari ĩkĩhotana rĩrĩ nĩ igũtha kũrĩ arutwo arĩa marendaga tũcokerere model ya gatene model ĩno kũratuĩka arutwo aingĩ nĩ makoretwo mena makaya na magagĩkorwo mena kĩrĩro nĩ ũndũ wa kwaga ũteithio wa gĩthirikari ona ingĩ nĩ arĩa makoretwo makĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩa university rĩu nĩ gũkiuga o ũndũ ũmwe tu we ũkoretwo na makaya megiĩ formula ĩno nĩ ũgũkayanga we no nginya ũgĩkayakaye tondũ thirikari nĩ ĩhotanĩte kũrĩa igoti-inĩ ihinda-inĩ rĩu andũ arĩa marenda irio cia thaĩrĩra kũrĩa mwena wa Turukana aya nĩ andũ ahũtu biũ rĩu nĩ merĩtwo gũtirĩ irio mekũheo mateyandĩkithĩtie thĩinĩ wa mũtaratara wa SHA aya nĩ andũ ahũtu na andũ matindĩkĩtwo nĩ ng'aragu kũrĩa mwena wa Turukana thirikari ĩroiga ĩna irio cia kũmahe na nĩ gũtwarĩtwo ngũnia 600 cia irio andũ acio nĩ maracionaga ciĩ harĩa na marerwo matikũheo nginya makorwo makĩyandĩkithia thĩinĩ wa mũtaratara wa SHA marerirwo maikare marĩa ahũtu nginya hĩndĩ mareyandĩkithia thĩinĩ wa SHA nĩgetha makorwo makĩheo irio thirikari ĩreka ũguo tondũ mwena wa Northern Kenya harĩ andũ mirioni 1.2 no andũ 100,000 peke yake meyandĩkithĩtie thĩinĩ wa SHA andũ gũkũ maregete kwĩyandĩkithia biũ nĩkĩo marahũrwo na magatindĩkwo na maũndũ ma ng'aragu nĩgetha kuonekane kana nĩ mekwĩyandĩkithia no ndari nĩ ĩronania to gũkũ Northern Kenya andũ maregete hakuhĩ bũrũri wothe wa Kenya andũ nĩ maregete kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa SHA ona arĩa moirwo kuma kwa NHF tondũ andũ moirwo kĩhinya magĩtwarwo SHA andũ aingĩ matikoretwo makĩrĩha andũ arĩa makoretwo makĩrĩha maruta ma SHA no andũ arĩa matarĩ na wĩki tondũ makoragwo mena payslip andũ akwandĩkwo wĩra acio nĩ makoretwo makĩrengerwo gĩkĩngĩ-inĩ Akenya arĩa angĩ nĩ mang'athĩirie SHA nĩ ũndũ wa kũigua hĩndĩ ciothe mathĩna megiĩ mũtaratara ũyũ wa ũrigitani gũtithia nĩgetha tũgĩcoka tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ngathĩti ya The Standard nyambĩrĩirie na rũgano rũrũ rwa page 1 nĩ kũroneka wega atĩ minister wa environment wĩtagwo Adan Duale nĩ mwendwa na nĩ mũrata na nĩ mũthiriti wakuĩ wa President William Ruto Duale nĩ athambĩtio oro rĩngĩ akarutwo environment agatũrwo ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbere yarĩ thĩinĩ wa ministry ya defense agĩũka gũikio ningĩ kwa mũtitũ na gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩkĩkĩte thutha wa mĩrũrũngano ĩrĩa yehĩrĩire ya Gen Z hĩndĩ ĩyo nĩguo eheretio kũrĩa kwa defense agĩkio kwa environment no rĩu ningĩ nĩ arutĩtwo gũkũ akarorio ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Duale ngathĩti ĩno rĩga nĩ
maundu wa President William Ruto na njira nene muno. Aya ni aria President eraga roga makaroga hakwi munyiginyigi utwike Duale ni andu aria maiguaga President magirwo undu no gwika mekaga defense gatheti rurega ni ateithĩtie kuninda mirurungano ni ukuririkana ni arutite jeshi bara kiginyaga cire barabara-ini cia guku Nairobi uguo kiari kimako hindi iria acokire kurutwo kwa defense ino ni ministry ya hinya agicoka riu ningi akihana kai kiongerevaini akihana kari kuhururwa madaraka kari kunyihanyihio hindi iria arutirwo kwa defense agicoka ningi gutwarwo kwa mitito no ningi ni agicoketio rugari-ini na agacokio kiundu-ini kiria tungiuga ni kinene kia githirikari kure kwa ministry ya ugima wa mwiri no guko kwa mutito Duale ni anekite maundu ma kurehe ngucanio tondu niwe uretekeritie miti ikorwo igitemwo na njira nene muno mutito wa Karura ni aretekeritie miti kugethwo na njira nene mutito wa Karura oho Duale guko kwa mitito ni arari na mubango ati mitito yothe ya thirikari yendio yani mitito yothe ya bururi wa Kenya Duale arari na mubango ati mitito yo ni kwendio na ndeto ino ya kwendio kwa mitito yothe ituike ya mundu kiumbe kana gwikoborithio giki ni kiundu kuratwika ona tayari ni kiambiriirie mutaratara wa public participation Duale na President William Ruto makoretwo mari arata makoretwo mari athirite kuma tene nikio hindi ya thirikari ya Jubilee Duale ahutatanĩire na Uhuru Kenyatta na agicoka kurora mwena wa President William Ruto hindi iria gwatwikire ati Uhuru Kenyatta ni moimanwo na deputy wake William Ruto hindi iyo Duale oire ithenya riu nigetha athie mwena wa murata wake William Ruto he hindi ahithuranitie maundu maya mothe na koiga uria Duale akararitie na akangathanira na Uhuru Kenyatta imwe kwemwe hindi iria kiri majority leader wa kuria bunge no na keriu ni undu wa maundu maya mothe ni akihetwo kihoro kingi riu niwe minister mweru wa ugima wa mwiri no kuratwika uria ugekitwo kiundu kinenanene mogaruruku-ini maya mothe ma thirikari ni Justin Muturi ni avutitwo wira no gike ti kiundu gia gumakania muno giki ni kiundu andu aingi maragitanyite ni undu wa maundu maria makoretwo magithie na mbere gatheti ya Daily Nation kwena wagagu munene na ngucanio ciĩgiĩ thoko ya Goliva kũrĩa mwena wa Thika ngucanio iria ciĩ haha nĩ cia MP wa Thika Harris Ng'ang'a na governor wa Kiambu Kimani wa Matangi na nĩ ngucanio ciĩgiĩ waki wa thoko ĩno rĩu thoko ĩno ĩratinda ĩrangĩirwo nĩ borithi 40 Ng'ang'a mena MCA wa Gũthukio wĩtagwo Susan Iburu na MCA wa Goliva wĩtagwo Joakim Jama aya nĩ marathiĩte thoko ĩno kũratuĩka atĩ nĩo maracokete kuga nĩ mekũmĩrugũria kwarĩ mũthenya wa kana kiumia gĩthiru na Harris Ng'ang'a agĩthiĩ kĩrugũrio gĩkĩ gĩa thoko okĩte thoko ĩno na borithi matangĩtarĩka na agacoka koimwo thutha nĩ mũndũ ciahanaga mĩkora ihana tarĩ ya kũrĩhwo no ririkane thoko nĩ wĩra devolved ũyũ nĩ wĩra wa governor borithi rĩu kũratuĩka nĩ maigĩtwo nĩgetha governor ndagakorwo akĩingĩra hihi thoko ĩno ũguo aya nĩ borithi marehetwo nĩgetha makorwo me mwena wa Harris kana makorwo makĩgitĩra Harris na gaka nĩ kaũndũ kahũthũ ũririkane Harris Ng'ang'a nĩ ũmwe wa andũ arĩa mainaga rwĩmbo rwa President William Ruto Kiambu County na Harris nĩkĩo aragĩteithio na njĩra teno nĩkĩo ahetwo kĩhĩri gĩa borithi Harris kũratuĩka ahetwo borithi kumona kũndũ kũmwe kũraya aruteirwo borithi kino kuria Kikuyu akarutirwo borithi Githurai akarutirwo borithi Karuri akarutirwo borithi nginya kuma Gatundu North oginya kundu gwetagwo Kiambu borithi ara marangirite thoko yo ne kuratuika ne makiria ma 50 thoko eno ne project ya shiringi milioni 50 na ne project ya governor Kimani wa Matangi uririkane maundu ma thoko ne maundu ma county government na county government niyo yekirire itangatho ria waki wa thoko yo gaka ne kaundu gekikite o mweri wa kenda mwaka muthiru uguo wina wothe wigi mibango ya gwaka thoko eno ne wira governor arutite na mbeca nginya cia gwaka thoko iriho no ri wari Ng'ang'a arona no eheithie ngumo angicuhirira project ino ona gutari kaundu kanene agirwo ati ni akite no riu ni kuragia kiriga borithi ya Harris arehire ni kurariga ni gitumi mahure endia thiini wa thoko eno muthenya wa iyo gatheti roiga endia thoko eno ni mahurirwo ni borithi wega nginya magaikirio tear gas undu watigite nginya atumia akuru matigwo mena nguraro mundu mwe ni aratariria uria atigitwo na nguraro thutha wa kuguthwo na mukebe wa tear gas mugongo no Harris ndaragwagwa aroiga thoko ni wira wake ati no gwaka thoko eno thoko ringi uririkane ni wira devolved Harris akoiga ona devolved ni ndirenda kumenya thoko no nginya njake maundu maya mothe ni marehete nditimurano thoko iratinda irangiritwo macio na mangĩ maingĩ ni maundu me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ twamũkĩre mohoro ma thaa ĩmwe gatheti ya People Daily ni gatheti na ndeto nyingĩ na ndeto ici nĩ ũgũcithoma pole pole urabatara gukorwo wina app ino ya People Daily o me download withomere rugano kuma rwa mbere nginyagia rwa muthia angĩkorwo wĩ nayo to ũkĩ-download angĩkorwo wĩ nayo ithĩ to hau ũkĩingĩra na ndeto ĩyo nene rũcinĩ rũrũ nĩ ndeto ĩgiĩ maũndũ maya turonire muthenya wa ira megiĩ mogarũrũku ma gĩthirikari hena ndeto ya Aden Duale rĩu agĩthamĩtio agathamio mbere yoimire kũrĩa kwa mbirarũ agĩtwarwo kwa mĩtitũ arambia kuga mĩtitũ yothe yendio ndiũĩ
Mĩtitũ yothe ya thirikari endio nĩ eherio tie kĩkomborithio tuĩke ya mũndũ kĩũmbe na ngaigua public participation nĩ ĩrekagwo ya kaũndũ kau kerekagĩrwo kũ ndiũĩ ndacemania niĩ na andũ acio public participation ndiũrĩtio kĩendio rĩu he mũndũ rĩu wamaga kũigania nĩ mwene mũtitũ ũyũ anyway nĩ sana no nĩ agĩcokire ningĩ gũcokio kwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ akĩamũrĩtwo gũthiĩ koguo ũndũ ũcio ndũnahinga Kũngĩa kũhinga atĩa tokorwo nĩ atakĩrĩ kaũndũ akĩrĩ kĩũndũ hihi gĩhĩtũkĩtio nĩ cabinet koguo twahota kũigua Karura nĩ agatonye ĩni aya ĩni kaigua nĩ mwene Karura kana kũrĩa kũngĩ na Ngong na kũrĩa kũngĩ Ngong anyway mũndũ ũrĩa ũgũthĩtwo kumbo rĩu nene mũno no ũyũ ti ũndũ wa kĩmako tondũ nĩ ũndũ ũragĩtanyĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo JBM Mũturi minister wa ũtungata wa mũingĩ yes nĩ makoretwo magĩtitimũrana na president nĩ akoretwo agĩtheca thirikari arĩ o thĩinĩ na nĩ ngũka hau no niĩ no kũrigwo ndarigwo minister makaruta wĩra rĩ o gũcenjio o mũthenya nĩ ira tũraragĩrĩria ũhoro ũyũ ĩni makaruta wĩra rĩ ona gũtinatuka tondũ ndona ngathĩti ya Gĩthweri ĩkiuga gũtirĩ thirikari yanaricabwo teno mĩaka-inĩ tatũ ricabũ o minister atua gũikara wĩra-inĩ kahũrwo ricabũ rĩngĩ akabutwo oyo akaingĩra actually nĩ ta gũikia tũraikia mĩguĩ o ũrĩa ũgatheca kĩndũ nĩ gũikia ngundi rĩera-inĩ oya karinga nĩ ta hatarĩ na idea na nĩ ngoragwo ngiuga maita maingĩ ũngĩkorwo wĩ mwandĩkani wa wĩra kambuni-inĩ na nĩ ũbutĩte andũ maita matatũ ũkandĩka ũyũ ũkona ndararuta wĩra wega na nĩ mekaga interview ũkandĩka ũyũ ningĩ ũkonaga we amba rĩu kinye handũ wĩyũrie kana we nĩwe wĩna gathĩna tondũ wa rĩrĩ kambuni ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩbutana maita macio mothe ka interview hĩndĩ ĩrĩa mwekaga mwĩkithagia kĩ kamwacaragia kĩ angĩkorwo mũtiacaririe andũ arĩa magĩrĩire mũkĩhe mũndũ ũrĩa wagĩrĩire wĩra ũrĩa wagĩrĩire nĩkĩo maũndũ maya ma ricabũ makĩingĩhire mũno minister ta ũyũ wa ũgima wa mwĩrĩ aruta mĩeri 7 peke yake ainũkio koguo ndanaihũria gabuku ga 32 ndangĩihũria mĩeri 7 na thikũ anga 10 ũguo ainũkio Duale nake ararĩ kwa environment mĩeri 7 nĩ ũkũririkana ona maũndũ mangĩ mbere ya haha nĩ twarĩ na minister nĩ kwa minister etagwo Nyambura njogoretwo ũguo andũ ona matiririkanaga minister etagwo Nyambura arĩ wa andũ Margaret Nyambura arĩ minister wa ICT thikũ cigana ona mũgĩcemania na andũ ngĩmũmenya aita kĩmwe itakĩra athire mĩeri 4 tu akĩbutwo gwĩkĩrwo kabogo aya na mbere ya kabogo enao waro nake watungatĩte o thĩinĩ wa ministry o kahinda ta ka mwaka ũmwe na nĩ kwerĩtwo Facebook nĩ kũmonetizwo and ICT ĩni rĩu maũndũ maingĩ rĩu no menya ona rĩngĩ ona minister okaga na tũndũ twake nĩkĩo ndĩroria makahurũka rĩ makaruta wĩra rĩ no rĩmwe rĩ ona nĩ njiguagĩra ministers a thirikari ya President William Ruto tondũ ta rĩu ũyũ minister wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ areragwo atĩ nĩ aroneka atararuta wĩra wega tondũ mateta megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na mĩtambo ya ũgima wa mwĩrĩ mateta maya nĩ maingĩhire mũno andũ nĩ makoretwo magĩteta ũhoro wa SHA andũ nĩ makoretwo magĩteta ũhoro wa kandi gũtuĩka rĩu ndĩramũkĩrwo mathibitarĩ-inĩ private na mathibitarĩ ma gĩthirikari minister agagĩũkĩrĩrwo SHA ndĩraruta wĩra no minister ũyũ akĩingĩra nĩkĩo ndĩramũiguĩra tha minister ũyũ akĩingĩra akorire mathĩna macio ma SHA marĩ oho ona tona kona abitha gĩthirikari ũkaigua ona morio maũndũ ma SHA matirataũkwo rĩu minister agĩka atĩa na ndeto ya SHA hĩndĩ ĩrĩa auditor general onake aroiga ndoĩ ndeto ĩno ũngĩka atĩa na mĩtambo auditor general okire gũtwĩra atĩ nĩ mĩtambo ĩraramatwo nĩ mũndũ kĩũmbe atĩ nĩ anga mĩtambo ĩkwa mũndũ nyũmba ũngĩka atĩa nayo ati agahe andũ arĩa makoragwo makĩramata na nĩo marogotaga mbeca what do you do na wakora maũndũ macio mothe nĩ marĩkire ona ti atĩ nĩ kĩũria woririo woka waneo kĩũndũ kĩhana gĩthĩna ũkerwo ndũ gĩthĩna kĩu nĩ gĩa nĩtagũikĩrio anyway rĩmwe minister rĩu ona nomination ndaiguire ya CS atũmĩirwo deputy president ũrĩkũ ũyũ rũkũ akinyerio ndũmĩrĩri atĩ nĩ anominatwo aya nĩ agĩtungate na tũgĩcoka ngathĩti-inĩ ya People Daily oro rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno reke njoke
ndeto-inĩ ĩno ya mũturi kũvutwo o rĩngĩ gaka nĩ kaũndũ karagĩtanyĩtwo na nĩ ndona riboti-inĩ ikĩandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ o ciothe rũcinĩ rũrũ mũturi gũtuĩkaga nĩ agĩire mang'ũrĩ hĩndĩ ĩrĩa mwana wake anyitirwo mĩgwate last year kana this year yes hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano ĩno kĩndũ around June there mũriũ wake wĩtagwo Leslie nĩ anyitirwo mĩgwate na mũturi hĩndĩ ĩrĩa ethaga imagine ruo rwa mũciari hĩndĩ ĩrĩa mwana wake ataramenya kũrĩa arĩ nĩ agĩethire mwana wake mũno atekũmenya nĩ atĩa akahũrĩra abithaa gĩthirikari makamwĩra tũtiũĩ no he mũndũ wamũhehereire akĩmwĩra atĩ mũriũ wake anyitĩtwo nĩ abithaa a NIS nĩ kũringana na ndeto iria mũturi acokire gũtũhe akĩhũrĩra andũ othe arĩa oĩ ũririkane ti mũndũ wa kawaida ũyũ arĩ Attorney General wa bũrũri wa Kenya mũndũ wĩikaraga kamĩtĩ-inĩ nene ya maũndũ megiĩ ũgitĩri wa bũrũri na nĩwe ũyũ ũrahũra thimũ ũguo kutapatapa ta mũndũ utaramenya nĩ nakũ na thimũ ciake nĩ acokire gũtwĩra ona hũra abithaa mwage thirikari matiacioyaga no tondũ nĩ erĩtwo biũ nĩ mũndũ wamenyaga atĩ mũriũ wake anyitĩtwo nĩ abithaa a NIS nĩ athire nginya thingira-inĩ wa iregi agĩkora president akĩmwĩra atĩ president akĩmwĩra reke njũrie agĩthiĩ keheri-inĩ no hĩndĩ ĩrĩa president ekeheri-inĩ mũturi nĩ aiguaga thimũ na nĩ aiguire atĩ ahũrĩra director wa NIS akĩmũria kaũndũ kau kana nĩguo atĩ akiuga nĩma atĩ president akĩmera mũrekereriai hau na agĩcoka harĩa mũturi arĩ acoka harĩa mũturi arĩ akĩmwĩra wĩinũkĩre rĩu no gĩetha thayũ mũriũ waku nĩ egũkorwo akĩrekererio thutha wa ithaa rĩmwe mũriũ wake nĩ arekereirio mũturi agĩgĩkira akiuga nĩ ngũgĩeterera no ko mũriũ wakwa arĩ na mahĩtia nĩgetha tũkĩone kana nĩ egũgĩthitangwo biũ tondũ kũnyitwo mĩgwate ti ũhoro na ti ũhoro wa watho actually mũndũ angĩkorwo na mahĩtia abatie gũkorwo akĩnyitwo atwarwo igoti-inĩ nĩgetha thitangwo na mahĩtia macio ti ũndũ wa kuoywo ũkahingĩrwo ta hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ hĩndĩ ya Moi andũ mokaga magaikio Nyayo House na Nyati House mũndũ agatũra kũu aheraga na mũndũ ũcio ndagakinyio igoti-inĩ maya nĩ maũndũ ona tũkĩhĩtũkia gatiba ĩno njerũ twendaga gũtigĩra atĩ nĩ mathira koguo agĩgĩeterera nĩ wakiri mũturi nĩ akĩoĩ maũndũ maya agĩeterera akĩonekana mũriũ wake nĩ gũthitangwo kana nĩ ekũheo explanation atwĩrire etereire agĩeterera maũndũ maya ndamaiguire na mũriũ wake ndacokire kũhingũrwo thitango agĩkĩmenya gĩkĩ no kĩũndũ kĩrĩa kĩarĩ gĩkoretwo bũrũri-inĩ kĩa ũnyitani wa mĩgwate no agĩkira riboti nĩ ĩroiga akirire mũndũ wĩna mathũgũta na nĩ ũgũkorwo wĩna mathũgũta tondũ wa rĩrĩ ũreciria we kwanza mũturi ũmenye thirikari-inĩ ya Kenya kwanza ti mũndũ oro ũguo nĩ principal tondũ nĩ arĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DP na kĩama kĩa DP nĩ kĩmwe gĩa mũngano wa Kenya Kwanza koguo nĩ principal o ta Waititũ ũrĩa wĩ njera by the way Waititũ nĩ principal wa Kenya Kwanza arĩ na kĩama Waititũ rĩu kĩama kĩrĩa aroire anga nĩwe mũtongoria wakĩo koguo principal koguo akĩrĩ principal ũyũ nĩ mũndũ ũroiga niĩ ndĩna itemi inene mũno ona ndĩna gĩtĩ kĩnene gĩa thirikari na wĩ handũ wakinya wona atĩ andũ arĩa mwena wa thirikari-inĩ nĩo makũhithire nĩo manyitĩte mũriũ waku marakara macio magĩkorwo nĩ mekwĩyũmba no rĩu na kĩrĩa gĩacokire kũmũrakaria mũno nĩ kuona ruo rũrĩa niĩ ndagereirio rwa kũnyitĩrwo mwana wakwa mĩgwate ruo rũu no rũrathiĩ na mbere na gũkora Akenya angĩ aingĩ nĩ akinyire handũ rĩu akĩambĩrĩria kwaria na ndeto ici ciambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa athire mathiko kũrĩ mwena wa Embu atũmĩtwo ndũmĩrĩri ya macakaya ya president akĩgirio nĩ andũ kũmĩthoma na nĩ gũtuĩkaga nĩ agoromokeirwo akiuga rĩu kwanja tigai nĩwona mũndũ wĩna marakara akĩmaririkania ũcoke rĩu ũmũtindĩke na kaũndũ kangĩ nĩ agũkwĩra aca ngoja tiga gũtua we nĩ ũrakarĩte niĩ ndĩna mwagĩtwĩra maũndũ marĩa mothe agĩtũria na nĩ akoretwo na maũndũ maingĩ akoretwo akĩaria megiĩ ũnyitani wa mĩgwate na no akoretwo akiuga niĩ ndigũkira hĩndĩ ĩrĩa aciari a Kenya marathiĩ na mbere kũgera ruo-inĩ rũrĩa ndagereire ona ũkeyũria nĩma korwo we ndakĩũĩ president rĩ korwo arĩ mũciari wa kawaida mwanake ndangĩakĩrekereirio you never know no ndũmĩrĩri ĩrĩa tũkũhe mũturi no ĩmwe mũturi nĩ ũrakĩbutĩrwo wĩra inũka kwanyu tondũ nĩ ũrĩ kwanyu na wĩinũke ũkenete ahũre njimairũ no kene mũno tondũ nĩ ũrarĩtie ũhoro wa ma ũhoro ũcio wĩgiĩ ũnyitani wa mĩgwate na kwanja ithuĩ tũgakũrutĩra ngũbia tondũ maũndũ maya ndũramaragia wĩ nja korwo ũramaragia wĩ nja andũ mangĩroiga wĩna ruo rwa kũbutwo mũturi maũndũ maya ũramaragia ũrĩ o thĩinĩ ũramaragia wĩ minister ona hĩndĩ ĩrĩa werirwo nĩ ũkũbutwo nĩ woigire ndũgũkira na ndũgũkorwo ũgĩkomererio nĩ ũndũ wa kuuga atĩ nĩ ũkũbutwo wĩra ũkiuga kaba ũbutwo wĩra no ma ĩtũre tondũ na Bible nĩ yugaga atĩ kaba maĩkuhorithie kĩ
ukombo-ini muturi twakwira uthii ukenete tondu mugambo waku ni wandikitwo history-ini ya bururi wa Kenya ati we ni waritie no gokirira maundu maria maroneka ni makuna watho na muno makiria mugambo ucio waku ni wandikitwo ngoro-ini cia Kenya tondu gutire muciari obatie gukorwo akigererio Kenya ririko kia mwana wake gukorwo akinyitwo migwate muciari ono ri kundabatie gukorwo akigererio ruo ru na muno muciari o wothe ndabatie gukorwo akigerio kigiriko-ini ati mwana wake ni anyitwo migwate amwe nginya umuthe matire mwana ciana ciao na amwe ciana ciao cianyitwo migwate ciacokire kuonekana cirĩ njurage oma totoria Ngai atũraga muoyo gutire muciari obatie gukorwo akigererio ruo ru na gaka ni kaundu muturi urarĩtie horo wako nikio a Kenya ni magucokeria ngatho na ni megutura makuririkanite muno makiria thengio ni kwaria wina ucamba ona hindi oreragwo ni ukuvutwo wira andu aingi bururi-ini una nikio bururi ukoretwo wina mathina hindi iria mundu maundu make mesa wana ikarite handu arona ni arakiria wega ena ngari ya thirikari na maundu maria mangi moigaga ndigwaria ona maundu macio mangi ni maikare ona ruo rwa Kenya magatua ti ruo rwao we uraririe no ucamba ona ukimenyaga no vutwo wira na muturio na tungiaga undu ungi wa gukwira no tuge Ngai akurathime ya kurathime mwathani ni kwaria kiugo na kwaria mugambo uria Kenya a kawaida makoretwo makiaria matekuiguo wewe minister ni unari na kayu kanene na mugambo waku ni uraiguagwo na njira ya raithi na muno muturi tugikwira Ngai akurathime no tuhoya ati muthenya umwe Ngai akaririkana wirutiri ucio waku tondu nabutwo ni undu ungi wabutwo ni kuga ni twariririe maundu maya ma unyitani wa migwate no kari Ngai arokurathima oringi hinya tucoke ngathĩti ya People Daily maundu ni maingi angikorwo wina app ya PDF ingia hapo uguthoma ndeto ici wega akorwo nduri ingira thiini wa Play Store mietho me download na ni ndaigua kuria Turukana ni gukoretwo na ng'aragu Ngai ni mwega ni kuraura ni kuraura na mbura ni kuga forthi na ni kuga ng'aragu hindi ria kwira ni nyihanyihaga tondu angikora aceragia mbia cia kamutu na nyeni Ngai thira gwikuriria nyeni nyeni ni gukorwo hau nja ni kuga ona iria andu mahandite riu hena matumaini ati riu ni igukemera koguo maundu ma ng'aragu Ngai niwe Ngai no ninagira andu ng'aragu ona ng'ombe ni kuona nyeki ya kuria nigetha kiume iria oiragia mbura nginya akoiriria nyamu cia githaka gutire mundu ungi ungihota wira ucio niguo nginya itore riu ciena mai ma kunywa nginya nyamu iria muthuire muno nyoka akone thuirwo nyoka ciena mai ma kunywa ndaiguite kuria mbere andu makirwo ati maige mai nja tondu ni mariagwo ni nyoka muno nyoka ni nyua mai ni ukiha kunywa mai atia kari ng'ombe uraiga tondu ndiraka mundi kunywa mai riu ri no tukwiyuria muno ekumanywa maki ni nyuaga akiri acio meragwo ni KWS ati nyoka iroka nyumba tondu gutire na mai makerwo muige mai nja na karai nigetha nyoka yoka ikanywira nja ka kuingira nyumba no moragia kiuria kimwe ithio tutire ma kunywa ma nyoka tukuruta ku kanyoka yanyu lita cigana ndiona ko ni rita imwe ukuiga utie mai nginya rita ukuruta ha na ukiragwo nyoka ni thuire heho ndakwira nyoka ni nyuma mai kana ndikirwo mai mahiu ndio igwe kinya nyoka ni kwecia mai anyway wenda kuga mbura riu ni giteithagia no kuria Turukana ni gwikoretwo na ng'aragu yes na andu ni marabatara irio cia thairira ona irio ngaigua ni itwaritwo no kaundu karia ndiraigua gebane ni ati marerirwo akorwo ni mukwenda kuheo irio cia thairira inyu andu aya hotu no mwambire mwiyandikithie mitambo-ini ya SHA iria abatara mbeca SHA no mwaka wiyandikithie na ciringi 300 tuge wi wathi biu na 300 gutiri free na nduri na irio hindi iyo mundu utari irio ri 300 ni mwena mo makwiyandikithia SHA ni undu bane ucio ni undu wa mbere aya ni andu ahutu na irio ngaigua ati ciraigitwo au makerwo riu no muhaka mwambe mwiyandikithie SHA nigetha ukiohe irio mware laini oguo wa urute 300 wambe utige kuhe mwana waku tondu mutumia muthuri muciari ahutite ona mwana wake ni muhutu wambe utige kucereria mwana waku irio cia thairira wambe utengere gwa SHA kuria tutoyo na kana gukora mitambo ikiruta wira iro ni mitambo tuigua hindi ciothe ni haragana wambe wire ng'aragu yeterere ukiyandikithie gwa SHA
ati mamu anyu athire kwandikwo ciana icio cihotu ciambe cikare uguo ciambe cieterere muciari akiandikithie SHA na ndeto ĩno ĩrerwo tondu hari andu 1.2 million nĩ gĩcigo gĩkĩ andũ 110,000 no meyandĩkithĩtie SHA no menye kũu nĩ kwĩyandĩkithia no gũkorwo andũ aingĩ matiraruta mbeca tondu mũndũ mũhũtu na gũkĩruta mbeca kwĩ nĩwe no na ngaigua andũ milioni 22 nĩo kũratuĩka nĩ meyandĩkithĩtie thĩinĩ wa SHA no harĩ acio no andũ milioni 3.5 arĩa mandĩkĩtwo wĩra na aya ti kũruta nĩ kũrengwo to marengwo gĩkĩngĩ-inĩ aya no makoretwo makĩruta mbeca cia SHA a Kenya nĩ makoretwo manogetio nĩ SHA tondu hĩndĩ ciothe nĩ mateta hĩndĩ ciothe nĩ mathĩna anga mĩtambo nĩ yagũkire anga mbirũ yaku nĩ ciringi milioni 1 ũrĩhĩirwo ciringi 100,000 rĩu nĩkĩo ũraigua andũ ahũtu makĩrwo mambe matige kũhũta makeyandĩkithie gwa SHA no na mũno makĩria yes SHA tweragwo atĩ ĩrarehwo ndokoragwo nĩ mũrimũ nĩgetha ũkĩgĩe ũrigiti ũyũ nĩ mũndũ mũhũtu nĩ ng'aragu ĩramũraga no nĩ erwo atĩrĩrĩ kwa nĩ ng'aragu tondu tũrenda ndũkoragwo nĩ mũrimũ anga ng'aragu koguo gĩkuũ kĩa ng'aragu nĩ gĩkarange twaigua ndeto ya abitha ũyũ wa bũrũri wa Kenya ũyũ ũratungataga Haiti ũyũ ũratuĩka ndaramenyeka wega kũrĩa arĩ nĩ ndeto wĩiguaga ũkahiũka nda na tũkahoya mũno Ngai aromũgitĩra tondu ũcio nĩ bũrũri mũritũ bũrũri ũtũire na gengi cia wĩkinaĩ na niĩ no njugaga andũ arĩa mangĩatwarire andũ ao kũu nĩ bũrũri wa Amerika nĩ ta twahagĩrirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Biden but it doesn't matter abitha ũcio Ngai aromũgitĩra waigua mũndũ ndaroneka ĩna ti mũndũ ũgũkiuga atĩ nĩ ndamba gũthiĩ regeca gũkũ kũrũranga Haiti Tiaga riu nĩ ndakiuma kambi kũrĩa tũraruta wĩra reke ngorũrange na gũkũ Port au Prince anga ngũthũke Jamaica ngahũrerege eke nyambe atĩ nyambe ndathire kuo ũtari koguo waigua mũndũ ataroneka rĩu nĩ Ngai tũhoe mũno tũkũmenya ũrĩa maũndũ megũgĩikara Ngai arokĩmũteithia na ateithie bamĩrĩ yao arĩa tiũkaga nĩ makĩũĩ ndeto ici no marĩgĩcimenya Ngai aroeka kĩama gĩake no tũkĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ kĩndũ gĩkĩ kĩamakia ndaigua tũtirĩ na records cia arwaru a TB a HIV tũtirĩ na records cia njanjo tũtirĩ na records cia thakame maũndũ megiĩ thakame nĩ kĩwango kĩrĩkũ gĩkuo nĩ rĩkũ ĩrabatarania maũndũ macio mothe records ici ciothe nĩ cigagwo tũtirĩ twaga nĩkĩ tondu mitambo ya maundu maya mothe irari ya Americans nĩ mareheririe America Trump oigira nĩ mambire kweheria uteithio wa kĩmbeca na nĩkĩo ũraigua mĩbango mĩingĩ nginya ũkaigua twĩna ndawa twahetwo cia HIV no cia ngathi tonga tũtirĩ na bilioni 1 cia kũnyagania ndawa icio mathibitarĩ-inĩ atĩ tũheo ndawa na tũheo mbia cia gũcitwara thibitarĩ-inĩ distribute mwaga gũtũhe mbeca tũtikũdistribute nĩguo ndĩraiguĩte atĩ gũtirĩ na ndawa cia HIV cioikara thito ciarehwo o rĩrĩa ningĩ tũraiguaga atĩ gũtirĩ na ndawa ya cancer can you imagine cancer ndawa ya gũteithĩrĩria ũthũrimu wa cancer gũtirĩ actually gũtirĩ bũrũri wothe arwaru a cancer me hau metereire atĩ marerwo meterere mweri ũmwe ũnjĩre mũndũ na cancer nĩ tũĩ nĩ ndũ mũndũ arerwo eterere mweri ũmwe akia nĩ kũndũ rĩgaga tũkĩaria ũhoro wa incompetence due to kuga atĩa no rĩu ndĩraigua tũtikĩrĩ na record cia maũndũ macio mothe America meheria ũteithio wao maroire nginya mĩtambo yao mĩaka ĩyo yothe mĩtambo ya maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ ona nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha na kĩũndũ gĩa gwĩkĩra guoya atĩ maũndũ maitũ ma ũgima wa mwĩrĩ makorwo na bũrũri ũngĩ koguo mũ-America harĩa arĩ nĩ amenya HIV Kenya aya nĩ arwaru nĩ ona SHA ndĩrarĩ itũ ona mũ-America nĩ gũkwĩra aya nĩo maranyua ARV nĩ gũkwĩra TB yani maũndũ maitũ macio mothe mena andũ mena bũrũri maroire mĩtambo yao marathiĩ nayo nĩ kũratuĩka atĩ mũtambo wa kũmũrĩka njanjo nĩgetha tũmenye nĩ cigana ciĩ thito mũtambo ũcio wakoragwo wĩna Americans anga nĩ mathiĩte naguo mũtambo anga wĩtagwo Damu Kenya ũnyitagĩrĩrwo nĩ ũteithio wa America ũyũ nĩ wa kũmũrĩka maũndũ megiĩ thakame anga nĩ wa Americans anga nĩ mathiĩte naguo mũtambo wa arwaru arĩa marabatara HIV arĩa mahũthagĩra record icio ciothe HIV ndawa ici ti muthemba ũmwe nĩ mĩthemba mĩingĩ koguo mũrwaru athiaga akarutĩrwo fairo yake digitally akamenyeka ndawa iria heagwo atĩ ona angĩgĩra ndawa o kũrĩa angĩgĩra ndawa yake ndĩramenyeka nĩ ĩrĩkũ rĩu gũtiũĩkaine rĩu kuma rĩu anga maũndũ macio wĩna nĩ guesswork rĩu kuma hau kana rĩu fairo ĩkĩrutwo physical tũgĩcoke maũndũ marĩa anga makĩrĩa ma fairo ndiũĩ twagĩcokio ku no nĩ ũrona Africa
ai noga guthondeka mutambo ni wira we ndiyo tondu no wacha to githondeke ngano yake haragania ugithondeketwo miaka mingi muno githondeka mutambo ni wira no niri na okay mathaa nĩ mathira no Afrika nĩ kũrũgwa yarogirwo kana nĩ kĩ gwathire tondu I mean anyway tukinyia ndeto icio hau shauri yake